Ajumbe matanyiheire 1,800 kuma honge ciothe 110 cia kiama kia KNUT mekinyitie kiharo-ini giki gia kirabu kia mathako kia Rwaraka gwetha urugamiriri mweru wa utongoria wao wa kibururi. Nĩ gĩthurano gĩtabanĩtio rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ajumbe makĩingĩra kũringana na honge ciao na marĩkia makauma. Thutha wa Wilson Sossion kwanĩrĩra kwĩyeheria wabici, gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene gĩtigũikagĩrio kura kuona ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Collins Oyu ndauma na wa kũmũbinga. I'm the outgoing national chair and incoming secretary general. One Wilson Sossion threw in the towel yesterday and withdrew his candidature. Iturwa ingĩ iria ahũranĩri matauma na ũng'ethanĩri-inĩ kĩa mũnini wa mwandĩki mũnene kĩrĩa gĩthĩte kwĩ Hesbon Otieno, kĩa mũikarĩri gĩtĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ gwĩ Patrick Karinga, o hamwe na kĩa mũgi kĩgĩna kĩrĩa gĩgũthiĩ kwĩ James Ndiku. Niĩ ndĩ mũikarĩri gĩtĩ, wĩra wakwa nĩ ũmwe, nĩ wa kũmenyerera gatiba, na gatiba ĩngĩheo gĩtĩo na ĩrĩ ya bũrũri gũtirĩ hĩndĩ andũ makarũa. Ithurano ici nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrurumo mwerũ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa arutani kĩrĩa kĩragũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita na gũcũngĩrĩria kũrwo nĩ ya memba akĩo kuma 195 nginyagia 17,000. Mwarimũ kĩndũ endaga no mwĩhoko na ndũkarie maheni. Wamwĩra ndeto ciama rũciũ akaroka gũtuĩka memba. Atongoria aya erũ manyitĩrĩirie atĩ gũtirĩ na ũthũ wĩho gatagatĩ ka KNUT na thirikari, makiuga nĩ mekwambĩka mĩhang'o o rĩo ya kunanĩra njũng'wa na mũmandĩki nĩguo marutithanie wĩra na ũiguano. La muhimu kabisa ni uhusiano na serikali ya Kenya, kwa sababu sisi tunafanya kazi katika sekta ya waajiri wa serikali, na tusiposema hatuwezi kufanya kazi na serikali ambayo ipo kwa wakati huo, basi tunajidanganya. Kiama gitũ kĩrahiana ta kĩrathira, arutani makaga riri na tukahiana ta tũngĩkorwo tũkĩha kũheo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri. No ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩ ũndũ ũmwe ũkũhanĩka nĩ atĩ no nginya ithuĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na thirikari, tukorwo tukiaranĩria mũtwandĩki. Gũcenjia kwa ũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wonekete kũhe arutani mwĩhoko wa mateta mao kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga tene matirĩ mekora irima-inĩ ta rĩrĩ. Tũraremetwo nĩ gũsupport ũtongoria wa Wilson Sossion, no ũtongoria ũrĩa twĩ naguo mwerũ, twĩna wĩtĩkio kũringana na ũrĩa maratũtongoragia, tondũ mararĩ o kĩama-inĩ, aya nĩ mekũhota gũikara thĩ na thirikari majadiliane na ũhoro wa arutani ũcoke mũkaro. No na ũtongoria wa Wilson Sossion ũkĩorotagwo nĩ kũrũria ũiguano gatagatĩ ka KNUT na thirikari, gũtiagĩtĩo kaũndũ kagathĩrĩirio ũtongoria-inĩ wake. Kwĩhingwo arutire wĩra mwega na tũkĩongererwo mũcara mwega, aragũire mũico-inĩ rĩrĩa arambĩrĩirie kwaga kũnyitanĩra na aruti arĩa marutaga wĩra nao arĩa mathurĩtwo. Makĩoya wabici kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, atongoria erũ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ngwatanĩro ĩno ya KNUT nĩ metĩkĩrĩte atĩ nĩ moĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ti kĩhũthũ, no wa mũthingi nĩ kũrĩmĩra ũiguano mwega gatagatĩ ka mũrutani na mũmwandĩki ũrĩa maugĩte nĩguo mekwambĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.